so that tusisumbuane, they should just refund the money we pay them as salaries and wages, so that we stop the games. Otherwise, EACC, DCI must move with full speed to recover public resources that were spent on these people. Aruti a wĩra matanyihiire 2,000 arĩa mandĩkĩtwo na maratathi ma mathara kũũrio matige wĩra orĩo. Igoti kũrũgamia cira wa gavana wa tene Mwangi wa Iria, mũtumia wake na mũrũ wa nyina cira-inĩ wa ungumania. Na thirikari kũrugũria mũbango wa ũmenyereri barabara-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ twakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro ma thaa ĩmwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stacy Wairimũ. Makĩria ma bamĩrĩ 10 wa ndĩ-inĩ ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũhatwo nĩ maĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ndeto ĩno ĩna Boni wa Thuku. Matũra-inĩ ma Kĩrĩmu Ngejegas na Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mbica ĩrĩa ĩratũtũngania ya nyũmba ici ikomete kumana na mũiyũro ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra maingĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte makĩria ma bamĩrĩ 10 itarĩ na ũikaro. Kũringana na Charity Mũmbi, mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ arĩ toro nĩguo maĩ ma mbura nene maingĩrire nyũmba-inĩ yake, na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ nyũmba yake kũgwa na umanire na gwetha toro kwa mũirue. Twakĩra thaa 8 cia ũtukũ tũgĩtana tũgĩkora nyũmba ciothe ciũrĩte maĩ, kinya kũrĩa gwakwa kũiyũrĩte maĩ rita. Rĩu rĩa kuurĩra mbura tũgĩtana na thimũ ngĩto ngĩũrio anti waku kubana atĩa, ngĩthi kũrora thĩ ngĩkora maĩ maiyũrĩte rita. Kũthi kũingĩra ta ingĩrire maĩ-inĩ ngĩkora nyũmba yothe ĩngĩikarĩka na mbembe ciothe i maĩ-inĩ, gũtirĩ kĩndũ tũu nakĩo kĩarĩ kĩega. Kinya mboco thaici tũtĩ mboco cia kũruga, kinya ona mbembe tũtirĩ cia kũruga. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩ no twa mũndũ no akuo tukwe tũkĩrigwo mũndũ no akuo tukũ, rĩu twanagĩra maũndũ rendio-inĩ kana TV-inĩ mweheane maĩ kithe nĩ tũrae tũkorwe turarigwa haya. Aikari a matũra maya maugĩte atĩ matũngĩtio hathara nene kumana na mũiyũro ũyũ, na makauga atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mahobanĩirio nĩ mũtino ũyũ, no rita rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩte njano. Matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo makĩhobanĩrio nĩ mũiyũro ũyũ, na ũrĩa umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura kaunti-inĩ ĩno. Nĩ kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro mũnene wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩrĩa ĩtigĩte makĩria ma bamĩrĩ 10 itarĩ na ũikaro itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Andũ arĩa othe monire mawĩra thirikari makĩhũthĩra maratathi matarĩ makinyaru ma gĩthomo mathĩtwo matige wĩra na macokerie thirikari mbeca iria imarĩhĩte ta mĩcara. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ President Ruto akiuga kũrĩhwo mũcara na wĩra wonire na maratathi ma mathara nĩ gũtunya thirikari na mũingĩ mbeca. Mũriũki wa Mũchoki arĩ na ũhoro makĩria. Andũ 950 nĩo marutagĩra thirikari wĩra, na 2,000 harĩa cio mandĩkĩtwo mawĩra makĩhũthĩra maratathi ma gĩthomo ma mathara. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩngĩnyihia mbeca iria ĩhũthagĩra kũrĩha mĩcara, President Ruto augĩte andũ aya no nginya matige wĩra orĩo tondũ nĩ kũiya makoretwo makĩiya thirikari mbeca. It is impunity of the highest level for any person to walk into a government office knowing very well that they have a fake certificate and actually get a job. Already, the 2,100 identified people who have been earning government wages and salaries with fake certificates, so that tusisumbuane, they should just refund the money we pay them as salaries and wages, so that we stop the games. Commission ya kwandĩka aruti wĩra a thirikari PSC ikoretwo ikiuga kũrĩ na aruti wĩra makĩria ma 1,000 mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari
makihuthira maratathi ma mathara na angĩ kũhũthĩra maratathi o ta macio kũhaicio ngathĩ wĩra-inĩ. Kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mandĩkirwo mawĩra nĩ thirikari ĩtekũhota gũthũrima maratathi mao na kinyi, ona gũtuĩka president augĩte matikũrekwo marutĩre thirikari wĩra rĩngĩ. EACC DCI must move with full speed to recover public resources that were spent on these people. In this matter of fake certificates, Your Excellency, I want to encourage you, make hard decisions that will be beneficial to this country. And that will form part of your legacy. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũnyihia mbeca iria ĩhũthagĩra kũrĩha aruti wĩra ayo nginya gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ 100 kĩa mbeca iria yũnganagia ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire, kuma gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ 100 kĩa mbeca iria yũnganagia ta igoti ihinda rĩrĩ. As a national government, we have taken the lead with a commitment to reduce our wage bill to 35% of revenue by 2027. And what we are addressing here and the resolve that we shall have in making sure that we can follow through on this is going to be both bitter, sour, but ultimately sweet. Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mĩcara ya aruti wĩra a thirikari gĩtabanĩtio nĩ commission ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ na thirikari hamwe na anyiti itemi angĩ a thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩguo kũgeria gwetha kĩhonia gĩa kũnyihia mbeca cia kũrĩha mĩcara nĩguo ihũthĩke harĩ mĩtaratara ĩngĩ ya ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tugetigana na icio, igoti rĩa macira ma ungumania gũkũ Nairobi nĩ rĩrũgamĩtie cira wa gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria, mutumia wake na mũrũ wa nyina gũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha wa kwamũkĩra watho wa igoti nene rĩa Murang'a rĩrĩa rĩathĩte wa Iria, mutumia wake Jane Waigua Kimani na mũrũ wa nyina Solomon Mutara Kimani matigaikio ngono ona kana kũhingũrĩrwo thitango nginyagia igoti rĩheane mwerekera kiumia gĩũkĩte. Wamũira igoti rĩa Nairobi rĩamũkĩrĩte watho wa igoti rĩa Murang'a, mutumia wa Wairia, mũrũ wa nyina nĩ megũikĩtio ngono gũkinyagio igoti-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Ndege ĩno mũthemba wa helicopter ĩgwĩte kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi kaunti-inĩ ya Murang'a kũhuria wakiri Ndegwa Njirũ na kũmũmbũkia nginya mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩguo ahonokie Jane Waigua Kimani ũrĩa nĩ mũtumia wa gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria na mũrũ wa nyina Solomon Mutara Kimani arĩa mekũrĩkĩtie kũnyitwo na gũkinyio igoti-inĩ nĩ commission ya kũhũrana na ungumania EACC. Wakiri Ndegwa Njirũ nĩwe ũrĩ na watho wa igoti nene rĩa Murang'a rĩrĩa rĩathanĩte Mwangi wa Iria, mutumia wake na mũrũ wa nyina matigaikio ngono kana kũhingũrĩrwo thitango nginya igoti rĩkaheana mwerekera tarĩki 23 kiumia gĩũkĩte mbere ya mũcirithania James wa Kĩaga. Wamũira watho ũyũ ũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Nairobi, mutumia wa Wairia na mũrũ wa nyina nĩ mekũrĩkĩtio gũikio ngono magakinyio igoti-inĩ na megweterere kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania. Nĩ auga atĩ decision ici ndiagĩrĩirwo gũtuĩka implemented in any way, including charging the suspects. Na rĩa tũrarĩra nyuĩ mathaa ici ndaigua atĩ orĩ nĩ mathima break thĩinĩ wa nyũmba ya gavana wa Iria, ũkarigwa thirikari ĩtongoretio nĩ watho na ĩratĩa watho ĩrathi kũvunja mũrango wa mũndũ nĩkĩ na teka mũndũ ũcio orĩte mũtimwĩtĩte akaga gũka mutimwethete mukamwaga. Thutha wa watho wa igoti rĩa Murang'a gũkinyio igoti-inĩ rĩa macira ma ungumania mũciĩ-inĩ wa Nairobi, igoti rĩathanĩte cira wa atatũ acio ndũgathiĩ na mbere nginya cira ũrĩa mahandĩte Murang'a ũtuithanio kiumia gĩũkĩte. Kwa ihinda rĩrĩ Wairia, mutumia wake na Solomon Mutara Kimani nĩ megũthiĩ na mbere gũkenera wĩyathi wao. Commission ya EACC ĩrĩa ĩikĩtie mutumia wa Wairia na mũrũ wa nyina ngono yugĩte erĩ acio nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ya Value View Limited ĩrĩa nĩ ĩmwe yahũthĩkire ũici-inĩ wa mbeca cia mũingĩ harĩ ũheani-inĩ wa kandarathi cia mirioni 140 kũrĩ kambuni iragiritanio na Mwangi wa Iria. EACC ĩthing'ĩrĩirie nĩ ĩrethana naye kwĩrwo acio angĩ atandatũ hamwe na Mwangi wa Iria ũrĩa mawakiri yake maraugĩte nĩ egwĩkinyia mbere ya EACC rũcinĩ ĩndĩ mararĩ na mũbango ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara, rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri wa barabara NTSA magĩteithania na anyiti itemi matiganĩte nĩ mathondekete mũbango wa mĩaka 5 wa kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ.
Akiruguria mubango uyu, President William Ruto ahinyiririe ati gicunjĩ kinene kia mitino ya barabara no igiririke kuona ikuruhanagio ni wagi wa kihariro, wagarari wa mawatho o hamwe na ungumania. Akira Minister wa barabara Kipchumba Murkomen gutigirira mitino ino ni yanyihanyiha. Wangui wa Mwangi ari na riboti ino makiria. President William Ruto hamwe na maafitha angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui matongoretio nĩ NTSA mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango wa kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ wa 2024-2028. Ũhoro ũyũ umanĩte na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara na mũno mwaka-inĩ ũyũ ĩrĩa icũngĩrĩirie ruo rwa iku na nguraro na gũtwara bũrũri hathara ya mabilioni ma mbeca. To be losing between 4,000 to 4,600, the highest was 2022, 4,600. And if we had gone at this rate in this year, perhaps we were going to surpass that number. We have 20,000 people in hospital because of different kinds of accidents on the roads. We're spending a colossal amount of money trying to treat them and to take care of them. Families are losing breadwinners, children, mothers, fathers, relatives. Matereba kwaga umenyo mukinyaniru, uhuthiri wa barabara utari kihariro, utwarithia wa ngari wa andu maria riu o hamwe na ungumania no mamwe ma maundu maria monekete gucangira hari wongerereku wa mitino ino. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna, hatirĩ hĩndĩ mũndũ wa ngari kana ndereba ariheana mbeca angĩkorwo ngari yake ĩ sawa rĩ ndangĩheana mbeca, no rĩu tondũ ngari citũ itirĩ sawa tutiratwarithia ngari uria kwagĩrĩire, kuguo irakinyĩrĩria andũ amathie meke atĩa makaheane bara. President William Ruto nĩ orĩtie ũnyitanĩri wa andũ othe harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna maya, akĩruta mwerekera kũrĩ NTSA na rũhonge rwa borithi cia traffic gũthingatithia mawatho ma barabara. That 1 year from now, Kipchumba Murkomen, you better come and report to us that the numbers are coming down. Otherwise you will be in a lot of trouble. Mũbango-inĩ ũyũ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ũtaaramu wa kĩrĩu barabara-inĩ gũkinyĩra arĩa marauna mawatho ũrĩa ũkũgirĩtania ũhũthĩri wa kamera macemanĩrio-inĩ ma njĩra na kũrĩa mĩtino yonekaga. Waziri, please, instant fines, 90 days is too much time for you to wait. Let's do it so that we can get everybody behaving because they know somebody is watching them. Rũhonge rwa twarithia wa nduthi nĩ rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ gũkorwo nĩ rũracangira harĩ kuongerereka kwa mĩtino. Thirikari cia kaunti ikĩrwo iteithĩrĩria harĩ kũgathĩka mĩbango ya kũgacĩrithia ũkui rũhonge-inĩ rũrũ. Mĩoyo 3,000 nĩ mĩingĩ mũno gũthiragĩra mĩtino-inĩ ya barabara oro mwaka, na nĩkĩo thirikari ona ĩkĩrugũragia mũbango ũyũ wa kũgacĩrithia ũmenyereri yũrĩtie andũ othe marĩa athii a magũrũ, athii a ngari, matereba ona kana atwarithia a nduthi gwĩkĩrĩra ũrũmĩrĩri wa mawatho ma barabara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi, na riboti ũyũ ya Wangui wa Mwangi nĩho tũkwamba gwĩkĩria, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mangĩ maingĩ ndũgathi kũraya. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩranĩire kũmatia ũnyitanĩri wayo na thirikari ya Kenya harĩ kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Ngwatanĩro ĩno ĩheanĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩrĩa ĩuma kũrĩa mwena wa Karen. Gĩcimo Joseph nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Ngwatanĩro ya bũrũri wa Kenya na ũrũmwe wa mabũrũri no ithiĩte na mbere na kwagĩra thutha wa ngwatanĩro ĩno kwĩranĩra ũnyitanĩri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra cia bata cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩnacererwo harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. Good morning. Thĩinĩ wa ciikaro iria cihanĩkĩire mũciĩ kwa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya UN gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Stephen Jackson nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na anyiti itemi thĩinĩ wa muoroto wa gũcenjeria Kenya mĩtũrĩre. Framework, this cooperation framework currently runs for the 4 years leading to 2026, and our ambition is to mobilize $2.2 billion or about 285 billion Kenyan shillings for its implementation. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte
augite unyitaniri wa UN na thirikari ya Kenya Kwanza ni wambiriirie guciara matunda ma bata kuona ni uratwarana na kioneki kiao gia kwambatiria murimi wa gikiro gia thi. Kenya, where persistent inequalities and poverty are addressed by lifting those at the bottom of the espoused in our philosophy of the bottom-up economic transformation agenda. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtie honge citiganĩte cia UN kũmongerera kĩgĩna makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ta cia ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie nĩguo mahote gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. The United Nations Sustainable Development Cooperation Framework under the strategic priorities and strategic enabler of people and peace, planet and prosperity and partnerships align very well with county needs and priorities. Ũrũgamĩrĩri wa UN ugĩte atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgwĩkĩrĩra makĩria harĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio makĩria nĩ mũnini wa president akiuga wabici yake gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mendekithia ma ũteithio kuma kũrĩ honge ici. Mũno nĩ hũthĩrĩte tabarĩra ĩno ndaheirwo nĩ president witũ ya gũcemanagia na athũngũ aya tondũ athũngũ aya nĩo manyuaga kahũa na o hĩndĩ twacemania nao nĩ hotaga kũmarĩria. Nĩ tuthiĩte mũno na mbere na gũcaria thoko ya kahũa nĩgetha mũrĩmi ahote kwendia kahũa gake direct na by the way nĩ rathiĩ wega ona rĩu ũngĩrora auction yitũ every week thoko rĩu nĩ njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ ndũgũthiraga wathira o nĩ thutha wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha kwĩra mbunge ya Senate atĩ ngirimiti ĩrĩa kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩa MPDU mekanire na thirikari ya mwaka wa 2021. Nakhumicha erĩte Senate atĩ thirikari ĩrĩ na mũtaratara wa kwaranĩria na mandagĩtarĩ no harĩa matarĩ maraiguithania. Masiwadia wa Murithi ni aharĩrĩirie riboti ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha mbere ya bunge ya Senate ugĩte thirikari ndĩrĩrĩ iguithania na kĩama kĩa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 5 akiuga thirikari ndĩratambũra ngirimiti ya mandagĩtarĩ ĩrĩa mekiranĩire na thirikari mwaka wa 2017 amu yathiraga mwaka wa 2021. We were following the orders of the judge from the court and the judge ordered that the doctors should suspend the strike for negotiations to proceed. Nakhumicha ugĩte ona mandagĩtarĩ makĩagaga gũthiĩ gũtungatĩra arwaru thirikari nĩ bingĩtie mamwe ma mendekithia ma mandagĩtarĩ aya ta kwandĩka interns akiuga ona thengia wa mageria macio mandagĩtarĩ no maragucio ũtungata ũyũ na thutha amu interns matengĩikara thibitarĩ-inĩ matarĩ na mandagĩtarĩ makũmabe mwerekera. The equipment aspect we are working on it. And now, what was remaining is to ensure that there are specialists there, but to confirm that we have a number that should be able to supervise the internship. Ona gũkĩrĩ ũguo ndereti ĩno nĩ biobire rĩrĩa seneta wa Embu arũgamire gũkathĩrĩria wĩra wa minister Nakhumicha. Na wewe uweze kupatia county government pesa ipitie hapa ndio anastumu wewe kusema uende nyumbani. Yangu ndio tufike hapo pana wasili. Juu ya Ndero. We nyamaza. Order. Kwanja county yako iko na 90 billion. Agitũngio ũregani mũnene nĩ maseneta na makĩria a mwena wa mũng'ethanĩro. We are not here to worship the CS. We are not here to worship the CS. Ask a question. You cannot give us stories. If you want to give us stories, go and see the CS in the ministry and give us those stories you are giving us here. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ kiugĩte thirikari nĩregete maunanĩre njong'wa ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩbia makũmbĩ rũbonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Government is the one on strike. All these public health sector unions, KMPDU, KUKO and KUMLO, we are all saying we are ready to meet. Na kuigoti-inĩ mũcirithania Bairam Ongaya nĩ ũrĩtie thirikari cia kaunti na rũbonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũgĩa na gĩikaro na kwaranĩria na arigitani na kwetha kĩbonia kĩa mũgomo ũyũ na obo kũria thirikari ndĩkae kũbatĩka kana kũguoyohia atongoria a ngwatanĩro cia arigitani. Mũng'ethanĩro gatagatĩ-inĩ ka thirikari na kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU ũkĩthiĩ na mbere na kwĩbĩrĩria ũndũ ũyũ ũcoreire a Kenya arĩa marathiĩ kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ makainũka
matatungateiro mbica ya ati nima mwiromeri na giciko ndamenyaga murumi na njara akibia. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro cia bunge kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Mureithi.